Barabara ya Fire Station gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi yuma na ngũrani na mũthenya wa ira matatũ cikĩonekana gũcokereria mĩhang'o ya ũkuui ta mũtugo thutha wa ndũgamano ya mũthenya wa ira gatagatĩ ga Kenya Mpya na sacco ingĩ ithatũ gũkinya mũthia. Na thutha wa mũcemanio wa ũmũthĩ kĩroko gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a sacco ici na thirikari ya kaunti ya Nairobi arũgamĩrĩri ikundi ciothe nĩmaiguithanĩirie kũrutĩra wĩra hamwe hatarĩ njũkanĩrĩro kana ndũgamano yothe. Nĩ twaiguithania na twarĩkanĩra na andũ a Kenya Mpya nĩ twametĩkĩra makuĩre haha no magerie matigeke ũrĩa matanerwo. Andũ a Kenya Mpya onao nĩ tũkũmogokera haha tũikare ithuothe haha bata nĩ ma maintain discipline na matikahinge barabara. Ile tatizo likuwa jana itaonekana na sisi watu wa Marurui tuko hapa na tunaendelea kufanya kazi hapa. Sasa watu wa Marurui thome wajue bado stage ni hire hire tu, tutafanyia kazi na tutaendelea. Kuringana na ũiguano wa mũcemanio ũyũ ngari cia Kenya Mpya irĩtĩkagĩrwo kũingĩra ngari ithathatũ nacio sacco ici ingĩ ithatũ igetĩkĩrio kũingĩria ngari igĩrĩ. Maheo bathi ithathatũ na matikanakĩrie na ithuĩ twaheo bathi igĩrĩ na tũtikanakĩrie, ũguo tũrũmĩrĩre watho. Thirikari ya kaunti ya Nairobi kũgerera mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya ũkuui Tony Tinega nĩaugĩte ngari ici ciothe irĩ na ũhoti wa gũkuĩra haha cingĩrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ na ihote gũtungatĩra mũingĩ na njĩra nginyanĩru. Hakuna mtu atatolewa mahali. Ile sehemu ni kubwa na tukakubaliana because kwa sababu sehemu ni kubwa tukasema mtakuwa mkifanyia hapa na wao watakufanyia hapa na even tukaweka boundaries vile watakuwa una operate. Oho thirikari ya kaunti ĩno nĩ iguithanĩirie na sacco ici gwĩkĩrwo kwa matawa nĩ ũndũ wa ũgitĩri marima marĩa menjekete mathingwo ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra barabara ĩno nĩ yatherio na gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Hiyo sehemu kweli ilikuwa pia inaonekana kama sehemu chafu. Yeah? Tukakubaliana nao, nyinyi mtaenda mtaweka lighting pale, mtatengeneza hiyo tarmac ambayo imekuwa na mapotholes mingi, mtaweka security, you know. Kambuni ya Kenya Mpya ĩrahamũrithĩtio kuma barabara-inĩ ya Luthuri thutha wa onjoria gũteta makiuga nĩ cimahingagĩra biacara ciao. Thikũ ĩmwe thutha wa ngucanio nene ĩrĩa ĩraumĩrĩtie stage-inĩ ĩno thutha wa mbathi cia Kenya Mpya kwĩrwo ikuagĩre handũ-inĩ haha ũmũthĩ maũndũ nĩ macokereirio ta mũtugo thutha wa ene sacco ici kunanĩra njũng'wa na gũtuithania marutithanie wĩra hamwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.